Hahũ nĩhobanĩirie matereba arĩa marutaga wĩra wa gũtwara marori ma thabarĩ ndaya bũrũri-inĩ kumana na ciĩko cia njũragano na iria iratabanio nĩ raiya a bũrũri tũrigainie wa Sudan ya mũhuro na gũkorwo makĩritũhia mũrutĩre wa wĩra kũrĩ matereba macio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩa matereba maya gũkũ bũrũri-inĩ agetwo Nicholas Mbũgua nĩ atĩ gũkinyanĩria na rĩu matereba matanyihĩire 20 nĩo marĩkĩtie kũragwo gũkũ rori kĩhĩri ikĩmundio mwaki. Ndereba nĩ nyingĩ mũno itereire maica mao kũrĩa Southern Sudan. Mbere ĩyo okay makĩhũragwo nĩ nĩ mahũragwo nĩ nĩ jeshi ya thirikari. Ihinda rĩrĩ tũraigua tarĩ rebels irarutire wĩra ũcio. Mbũgua rĩu aroria thirikari kũgerera ministry ya maũndũ ma nja ya bũrũri gũkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ gũtangĩkĩra makaya macio, kwaga ũguo makorwo makĩamũka kũrutĩra wĩra bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan ya mũhuro. Kana nĩ rebels iraruta wĩra ũcio kũrĩa Southern Sudan, nĩ thirikari ya Southern Sudan yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmenya I mean, kĩrĩa matereba maitũ, ũmenyereri wa matereba maitũ ũrĩa mekwao. Rĩu koguo rĩ, tũtirenda kuga atĩ nĩ rebels kana nĩ kĩ, tũrenda kuga thirikari ya Southern Sudan nĩyo tũra blame. Na Southern Sudan madipendaga na ithuĩ. Ithuĩ tũngiuga tũtigũthiĩ Southern Sudan, bũrũri ũcio nĩ warũgama. Indo ciothe kinya kĩrĩa gĩothe marĩaga kiumaga gũkũ Kenya na iria ingĩ ciumaga port. Rĩu koguo tũrenda kũthikĩrĩria kũigua kinya ũrĩa thirikari ya Southern Sudan ĩrĩkanĩrĩte na thirikari ĩno itũ ya Kenya, ũrĩa ũgitĩri wa matereba maitũ arĩa marathiĩ kũu ũrĩa ũgũkorwo ũhana kumanagia na rĩu. Na kuma rĩu niĩ nĩ njugĩte matereba matigathiĩ Southern Sudan. Na nĩ wega nao matũthikĩrĩrie, tondũ mũndũ ahota gwĩciria nĩ wĩra arathiĩ kũruta, athiĩ kũu acoke ithandũkũ. Na oho no orĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmaiga mũhari-inĩ wa mbere ta ikundi cia aruti wĩra arĩa marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa Covid-19 kũringana na wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta, akĩendekithia o nao makorwo makĩheo mweke wa mbere harĩ gũthecwo njanjo ya kwĩrigĩrĩria mũrimũ ũcio wa homa ya korona. Ithuĩ ũrĩa thirikari yekire mũnene nĩ gũtũ test na gũtũcerithĩria kũrĩa Maraba border-inĩ na queue ciaragwo raini cia kilomita 70, ndereba ingĩ ikuagĩra kũu raini-inĩ, no this time rĩrĩ mararehire cindano gũtirĩ andũ njiguĩte magĩtũ approach atĩ megũtũ ũrĩa ũrĩa ndamahete ndĩramahete kinya harĩa mũrũrũngo wa wabici moke matestĩre ho. Ona rĩu no ndĩretereire kwĩrwo Mbũgua nawe ndawa ciaku cigana ũna na na tuonie harĩa tũgũka kũ vaccinate na andũ aku. No rĩu ũguo ndirĩ ndĩraigua, ndirĩ ndĩraigua atĩ ona ministry ĩgĩciria ũhoro wa ũrĩa matereba mekũheo njanjo, na nĩo andũ arĩa very vulnerable, nĩo marathiĩ magathiĩ kinya kũndũ guothe kũrĩa guothe mĩrimũ ĩno ĩrĩ, na nĩo magĩrĩire kwanjĩrĩrio kwanja, no rĩu ndirĩ ndĩraigua. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ, njĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ.